ta ogwo wauga ne ati umuthe turi guku kanithaini wa AIPCA na guku ni gicigoini kia ubunge kia ri muru kanithaini wa ngarariga kuria kanitha uyu theini wa bururi usemanetie guku niguo makoro makirathima maguta maria megukoro makihutheka theini wa mwaka uyu ma kanitha igongona riri kihumbwo riri ni amwe hamwe na angi mutongoria kana munini wa mutongoria wa bururi rigathigacagua abunge othe a kaunti ya Kiambu rondu umwe na gavana wa guku kaunti-ini ya Kiambu Kimani wa Matangi hamwe na maundu maria makoro magithie na mbere ni gukorwo thengia wa maguta maria marathi na mbere makirathimo guthini wa kanitha uyu ni ati uteti ndunaga kwihinga ndunaga kwirugamia ateti makiaria uhoro wigie undu unyitaniru wa bururi mierio iria irathie na mbere rondu umwe na mawoni mao megie mierio ya kwaraniria iguru ria kurehe na gucokia thayu thiini wa bururi narauga ati ni magucoka barabara ngamaikie mahiga ni ndiraririe ndirauga gutiri mundu ringi Kenya ringi yurage kiaga ugathukia kindu kia mundu ni ndiraririe na muthamaki wa Gikuyu ndaragia keri ni ndiraririe ndimere atiriri magithukia indo cia andu ri mukungire akorire u na waicaka eheriri noyo waicake koguo ri we ukivaga uria urabanga umenye mukungi akorire u ndarikia ni mwanyita uria ndirauga koguo mutikagie na wasiwasi ati haha hena mugate uragaiwo uyu muthuri aikarite hau anyitiriire our president Dr. William Samoei Ruto ona mangitinda hau na I like you and we all love you our deputy president tondu ndũhenanagia waragia uria kuri na ndũheaga mũndũ ndũngĩthagia ngoma kĩreru na ĩyo nĩyo njĩra ya gũthiĩ ũtongoria-inĩ let us go that way nĩgetha thirikari ĩno itũrute wĩra kana tiguo andũ aitũ wewe na rais mumetupea kwa bunge tutaifanya and with finesse tutaifanya vizuri tutajadiliana yale mambo yote ambayo tunaweza kujadiliana kufuatilia mujibu wa katiba na sheria zetu yale mnatuambia turudishe mambo ya corruption who are obsessed with nusumukate, national accord and handshakes. Na sababu nimesikia dada yangu wa Mshomba akisema ati kama iko mkate inakatwa, hiyo mkate iko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Kisu ni mimi nimeshika na siachili. Hiyo kisu mimi siwezi achilia. Muniite hardliner, muniite nini? Hawa wananchi wa Limuru na wa Kenya wenye walitupigia kura wamesema Rigathi Gachagua na William Ruto washike mkate wagawie wa Kenya wote. Tungitwika ni twaranĩria twambe mugate ũyũ witũ twahũrĩrwo guaranteed minimum return ya kahũa gaitũ macani maitũ na iria ritũ tũigĩrwo kando. Mugate ũyũ ũngĩtuĩka no ũhutio nĩ tũkwenda tũtigĩrĩre one man one shilling one vote nĩ twanengerwo mũgate ũcio tũngĩamba tũnengerwo indo icio cierĩ rĩu no mũthiĩ mũgacirie ũrĩa mũkũneaga na kũu iba itũ ĩrauga atĩrĩrĩ kura gũtuĩka president nĩ 50 plus koguo ũngĩnyita 49 na ũrĩa ũngĩ na 51 gũtirĩ namba igĩrĩ gũtirĩ kĩndũ tũrarĩrĩria na hiyo mambo tunaambiwa ya handshake hakuna si ndio ile nimonia wameanza kuona kama inaweza ingia ni kusikia ati kunaweza kuwa na handshake ya kugawanya serikali. Hiyo nimonia hiyo inaweza kuingia sisi sana. Tunaomba tu hata kama kuna majadiliano mujadiliane, lakini kugawanya serikali hata umesikia sio mimi. Kanitha uyu wambiriirie igongona ria kurathima maguta o riri mambiriirie igongona na mambura magukungwira matandiorwo gukua kwa mutharaba o rundu umwe na kuriuka hindi iria makoragwo makirathima maguta na magakorwo makineanwo kanitha-ini cio ciothe niguo gukorwo makikungwira thiguku ino iria makahinga muthenya wa kiumia na gukungwira iriuka ria Kristo kuma akua mutharaba-ini na koguo matonganite guku mari othe makienda gukorwo magikungwira igongona riri riria rigukorwo rigithie na mbere nginyagia mathama hwaini na handu ini ha Inoro TV kuma guku ni ngarariga Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.